Kumana na thina wa maĩ ũrĩa ũkoretwo na ikari ya Nyandarua, rĩu gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia nĩ arugũrĩtie tabarĩra cia maĩ iria igũkorwo ikĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 136. Tabarĩra ici arĩ ũnyitanĩri wa thirikari nene na ya kaunti ĩno. Thirikari nene ĩkĩruta ciringi mirioni 96, nayo ya kaunti ĩkĩruta ciringi mirioni 40. Kĩrĩa gĩtũmaga wone atumia ndaragwo mathĩnĩte na magahara nĩ tondũ maĩ nĩmo makoragwo marĩ ũteithio wa mũtumia oro wothe, nĩ tondũ mũtumia angĩona maĩ nĩ agĩaga na ũhoro ũcio wa kuona ta maũndũ mothe mahinga. Tabarĩra ici nĩ Gĩthũngũcũ na Kĩriko Kahembe. Kimemia akiuga rĩu aikari matigũthĩnĩka rĩngĩ nĩ maĩ, na ĩno noyo njĩra ya kũhukia ũteti wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda. Mũtumia atarĩ na maĩ mũciĩ nĩ akona gĩkeno kweri. Kuma rũcinĩ reke ndĩmwĩre 40% harĩ igana rĩmwe 40% ihũthagĩrwo gwetha maĩ, 40% ya thaa cia mũciĩ cihũthagĩrwo gũthiĩ gwetha maĩ. Koguo korwo maĩ moneka mũciĩ, mamuokera rũcinĩ akahingũra tap nyũmba, andũ magethamba, akaruga cai, nĩtũrĩreho na tũmeko mwe. Oho gavana Kimemia nĩ ahete thukuru wa mũthingi wa Gĩthũngũcũ itangi rĩa maĩ kuona makoretwo na thĩna wa maĩ. Tau ndĩ mũnene wa gĩthomo gũkũ Lishau Boys, tũtirĩ tũraheo mbeca cia CDF na nĩtũbataire gũkorwo twĩkĩheo mbeca cia CDF tondũ Lishau Boys is an extra county school. Ningĩ Kimemia nĩ erĩire aikari atĩ nĩ mararutithania wĩra na thirikari nene nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo ho wa aikari a Ndaragwa na kaunti yothe ya Nyandarua gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Na arĩa mahatĩkĩte damu tondũ tũthondeka task force gũkũ ya itũra rĩrĩ, mũtigane na damu cia mũingĩ, nĩkĩo tũragũra bulldozer cia gũka kũhingũra damu icio cikorwo ciĩna maĩ, no tũgwaka boreholes ingĩ contingency tũkorwo twĩnacio gũkũ, ona maĩ macio magĩũkaga tũkamĩka sure kwĩ maĩ maingĩ andũ maigĩirwo yuthĩtwo nĩmekũhota kũiga thamaki, mũndũ kũiga ng'ombe nĩ kũiga ng'ombe. Nĩtwenda mwanjie project cia avocado gũkũ na matunda marĩa mangĩkũra gũkũ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.